Ere gitaru gya gatagati ga bururi gitigitu kihingicaini gya gutwa itua ri uria mwagiriruo kana yuki matamu ma Mwaria wa Ndũrĩrĩ coro wa athuri a Ndũrĩrĩ cia county cia Mount Kenya ni urekereirio na marauga speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi niwe mwagiriru. Igogoni ini ria mwanya ri arihumbirwo riri cikaru inene cia kanjo ya athuri a Ndũrĩrĩ rwa Mĩrũ Njũrĩ Njeke kuma rũĩ rwa Thoti nginyagia irima-inĩ cia Ntunyere. Athuri maumũrũrũkĩte gũkindĩra Muturi na aheo mũthĩgi ngona itimũ tigiti wa kũmwĩtĩkĩria gũkinyagĩria Ndũrĩrĩ ndũmĩri o yothe ĩrĩa ĩriumaga kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ũrĩa mwambĩra chairman nĩ ngũthiĩ kũrũgia wĩra kona ciothe cia bũrũri ũyũ wetu wa Kenya. Tondũ harĩa ngoragwo ndĩrajuga maumĩte kona ciothe cia Kenya. Kathi gwakwo. Ewe, itumi kianda ya kuyuru ka Kenya, nikiriku. Otento mwere meonge watia toa Mount Kenya East. Waya oke riambaru, niotia inwa. Mwere kira wa adhuri ya, uwele giri loko garura na ajirane neda mashia ote tiore okore toge dha kirogeshi ogeke. Na mono kauntesi ya getaruki ya Mount Kenya Irathĩro, kiri ya getariri ya kuihada ukana ruta mutogoli ya gedhura nine kinenegi okete. Iyo mko tuko na mbode nga. Ndoziali, ni haziali bale, na ome, na bati igua, tutechi laka igua. Tutechi ala igua, kato kala yande, na tute danga naende toka dangwa, kuolia, kuolia. Shumi ya nini idhiru, Muturi akoretwo agitungana na kajoci ya athuri a Ndũrĩrĩ rwa Embu ni ruo jangi Ndũrĩrĩ na rwa ngome kuma mbere, rwa kajo ya athuri ya Njũrĩ Njeke ya Mĩrũ rũgũkindĩra ndeto ĩno. Maureto jeki ni athuri ya kia makia maku makaunti ni itiganete cia Mount Kenya. Na nkwela bwana Muturi karibu. Muntu wake ya kulionga wa muntu ote kani. Ya wira kuwa na muntu o. Aumba korea kaana. Na muntu wa kundueria. Mwane la wana wabethe na bao. Na wa muntu o. Wa Muturi huko nyumbani. Ukiwa hapa Meru huko nyumbani. Mwana Muturi aumete kuo kurambere. Kirithumbi ni akurubo. Kenda thiolonga kwa muntu o. Tomu yuki ya kinyaba tutore akuruba Meru. Tuwethira tuwe kentu kimuanto wa Mount Kenya East. Na jithira nchamba. Yetu ya Mount Kenya. Kuwariri ya muanto wa Mount Kenya. Ateta wenka tuwa mwenkira akuruba tatubada kuma biya mabie tu vionde. Pia kanso vionde azive tuba Mount Kenya East. Na Mount Kenya West nikaenda ba muriunga ya na to munenkere kinya tongeria bagisiasa na thuri ni moi president ya na BBI arahitukia na president na program ya development ya reka na nowe mutongoria wa Mount Kenya no andu magikivanga tondu andu no acio wa Mount Kenya East no mende gugituma na kuri weri kwi munene ri magigituma na ma TV yothe igongona riri rigwikinyetio ni atongoria ngurani are ni hamwe na minister wa urimi Peter Munya mubunge wa atigani ya Irathĩro Mburi ya Mburi yamaniria ati giki no kiambiriria gia kurehe mwathanire mweru thini wa gicio giki. Dalili ciothe cia mishemani urekoreto na athuri ya kuma gitaruki ya Mount Kenya. Nikionereria yake ya mwerekera mweru wa mwathaniro rorete kwiyumiria thini wa gicigo giki. Kila kiugite kiri na icoka njiganu cia kuruta njambere kurumira makinya ma President Uhuru Kenyatta. Kirifotara Inoro TV kuma cikaru-ini nene cia Njũrĩ Njeke tiganira Irathĩro kaunti-ini ya Mĩrũ. Njitagwo Julius Karithi wa munene.